Ndirakoithe murata na muthikiriria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani Ũgocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana, tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo imera cia mũtũrĩre, na ngũrani cirĩ nacio nyingĩ mũno thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai cia andũ mahĩtũkĩire imera ciao makĩhĩtũkĩra mahinda maritũ, mahinda mangĩonekanire ta matiganĩirio nĩ Ngai, no Ngai nĩacokire akĩgarũra rũgano rwao. Ngai ũrĩa wagarũrire rũgano rwa Musa, rũgano rwa Jusufu, rũgano rwa Jakubu, nĩekũgarũra rũgano rwaku angĩkorwo nĩamekĩire, onawe nĩegũgwĩkĩra tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Ira nĩtũronire ũhoro wa Musa ũrĩa wagwĩte kuma riri-inĩ akagwa rũkũngũ-inĩ, akonekana tarĩ mũndũ watiganĩirio, areretwo mwana wa mwarĩ wa mũthamaki wa Misiri, arĩ na riri wothe ũrĩa angĩerirĩirie wa Misiri, arĩ na gĩtĩo kĩrĩa gĩothe angĩaheirwo, nĩahũragĩrwo tharuti ona agatungatwo, no agĩcoka akĩingatwo nĩ ũndũ wa kũrĩhĩria Mũhĩbĩrania, akĩingatwo bũrũri wa Misiri agĩthiĩ gũikarania na nyaciarawe wetagwo kana na ithe wa mũtumia wake wetagwo Jethro, agĩikara kinya akĩhana ta Ngai ariganĩirwo nĩwe. Ndaikarire mwaka ũmwe kana ĩrĩ kana ĩtatũ, aikarire ahanĩte ta atiganĩirio kahinda ka mĩaka 40, kinya agĩkinya handũ akĩona mũbango ũrĩa Ngai angĩkorwo arĩ naguo ta atakaũkinyia, no thĩinĩ wa wĩhokeku wake na ũtugi wake Ngai nĩaũkinyirie na agĩteithia Musa. Onawe Ngai ndariganĩirwo nĩwe, kĩhinga gĩaku nĩgĩgwakana na Ngai nĩegũkũrehe rũcinĩ rwa mĩtheko thutha wa ũtukũ wa maithori na kĩrĩro. Ndũgakue ngoro, wĩkĩre hinya na wĩyũmĩrĩrie. Mũthĩ ndĩrenda tuone ngerekano ĩngĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, mũndũ wangĩonekanire ta atiganĩirio na ũrĩa Ngai acokire kũmũgiria maithori kĩmera gĩake gĩathira. Mũtumia nĩ mũtumia thĩinĩ wa maandĩko wetagwo Naomi. Ngai to Ngai wa arũme, to Ngai wa athuri, nĩ Ngai wa atumia ona airĩtu onao. Naomi arĩ mũtumia wa mũthuri wetagwo Elimeleku. Rĩrĩa kwagĩire ng'aragu bũrũri wa kĩĩranĩro, makĩona o ta ũrĩa maithe maitũ ma hau gatene mathiaga gwĩteithia, ona ithuĩ reke tũgeteithie nĩgetha tũtikahukie rũrĩrĩ. Makiumagara magĩthiĩ bũrũri wa Moabi tondũ nĩ kwarĩ na irio. Ririkana Ibrahimu onao nĩmaumagarĩte magathiĩ Misiri, aya mathire Moabi. Rĩrĩa mathire, mũthuri ti Elimeleki na ciana ciake 2, mwanake wetagwo Kilioni na kĩngĩ gĩtagwo Maloni, magĩtuĩka a gũkua, na anake aya makuire o rĩrĩa makoretwo mahikia airĩtu a Moabi kinya matiagĩte ciana nao. Na rũgano rũkauma kũrĩ Elimeleki rũgacokerera Naomi mũtumia wake. Mũtumia watuĩkire Peter, kĩrigwo nĩkĩ kĩngĩtũma Ngai anjĩke ũguo, nĩkĩ kĩngĩtũma Ngai andehere season ya kĩeha, season ya gũtiganĩrwo, ya gũtiganĩrio, nĩkĩ kĩngĩtũma Ngai ahukie rũrĩrĩ rwakwa kana ahukie family yakwa. Agĩtuĩka mũndũ Peter, ona rĩrĩa gwakinyire handũ agĩtuĩka nĩegũcoka kwao, arera airĩtu ake akamera, ndĩrenda mũthiĩ, o mũndũ mũrĩ anini mũtirĩ mũragĩa na ciana, cokai, Ngai ahota kũringwo nĩ tha amũhe mũthuri o ũmwe wanyu mũgĩe na mũciĩ. Niĩ rũgano rwakwa nĩrũthirĩte, nĩgũcoka ndĩracoka gwitũ. Ngai nĩahinga bairo yakwa tondũ ona ndingĩgĩa ciana kahinda ta gaka, ona ndingĩgĩa mũthuri, na mũrigo wakwa nĩ mũritũ enough, ndingĩenda gũkinya handũ nduĩke nĩndĩrakua mĩrigo yanyu. Akĩmera macoke. Ũmwe wetagwo Orpa nĩacokire, na ũrĩa warĩ mũtumia wa Kilioni, no Ruthi akĩrũgama akĩmwĩra, niĩ ndigũcoka mama, nĩndĩramenya ndũkũgĩa mwana ũngĩ, no ndĩrenda gũgũtungata thĩinĩ wa ũkũrũ waku. Nĩ ũndũ ũmwe gũgĩkorwo ũkuĩrĩirwo nĩ mũthuri na ciana, no rĩu ndikwenda ũface mũtũrĩre waku wa ũkũrũ wĩ wika, nĩngũkorwo ndĩ hamwe nawe, to nginya ngĩe mũthuri, to nginya maũndũ makwa mathiĩ ũrĩa ingĩciria, ndĩrenda kũrũgama nawe, ndĩrenda gwĩka what is right, ngũrũmĩrĩra kĩrathimo. Naomi agĩcoka Bethlehemu, andũ makĩmwĩra ũũ nĩ Naomi, ũũ nĩ Naomi, akiuga aca mũtikanjĩte Naomi rĩngĩ, njĩtai ruo, njĩtai thĩna, njĩtai gwĩka atĩa, gũtiganĩrio, njĩta Mara, tondũ Ngai nĩahete ruo.
etokorwa maitu niguo turaigua wacuthiriria haria muturira waku ri na haria kioneki giaku kiari urarora ukona no ruo urarora ukona no ururu urarora ukona ni gutiganirio ukona no mathina no ndira gukumiriria na ngwire gutire kimera gitakinyaga muthia iyo ni chapter 1 wathie chapter 2 mandiko maraiga mwiritu uyu mugeni mokire na Naomi akiambiriria kumagara athie agethe kindu mangiria na tondu guoko kwa Ngai kurutaga wira na njira cia mwanya gugikumutongoria kinya mundu uria ungiatwikire uteithio wa Naomi mwiritu uyu riria acokire akira nyina uria gwathie na mbere nyaina igire thini wa muraini wa 20 wa Ruthu igire akiuga Naomi akira Ruthu atiri ucio Jehova aromurathima we ndatigite gwika maundu mautugi kuria aria mari moyo na aria makwite ningi Naomi akira Ruthu atiri mundu ucio ni wa mbari itu na ni umwe wa aria magitumenyerera Ruthu ndoyo horo tocio na riria Naomi aracuthiririo ria Ngai atongorire makinya ma mundu uyu ndo makinya ma mundu wa Ngai matongoragio ni Ngai mamutongoria kwi Boazu akimenya ha heno ndu Ngai arauga ndeciria Ngai ni ariganirwo ni nie riria muthuri akuire ndeciria Ngai ni ariganirwo ni nie riria ciana ciakwa ciakuire no Ngai angirogocwo uria utariganirwo ni aria me muoyo ona aria makwite nike ngwire Ngai ndariganirwo niwe Ngai ndariganirwo ni ciiko njega waneka Ngai ndariganirwo ni ciiko aciari aku maneka ona kana magongona ma kumutithia wanarutirwo Ngai ndariganirwo niwe na after chapter 1 kwina chapter 2 ukuruga mauge Ngai ndariganirwo ni aria me muoyo na aria makwite uria wagiririe Naomi maithori ni egukugiria maithori kimera giakihana maithori na ruo no ruru ni kirathira na Ngai ni ararehe kiriro kimera kieru ugiega kugiva uthie na mbere kumurumirira no thie na mbere kumwenda kana ni ramu understand kana dramu understand kimera gia kuririkano kimera gia kuninirwo ruru ni kiroka Ngai agirogo cioreke toho ni twagucokeria ngatho Emmanuel Ngai hamwe na ithuĩ ni gutwariria na gutumiriria na kiugo giaku no aririkanire Ruthu wahitukagira season ya ruo season ya ururu season ya ururu na season ya maithori no kimugiria maithori riria watongoririe maguru ma Ruthu mugunda wa Boazu ririkana my brother na my sister ma restitution mararigwa hari tungiteithika atia ha tungiririkana nu ha Ngai angeka atia no wekeire Ruthu ona mukuru maririkane no mekire tondu we mutugi na mwathani ndungihingiririo twagutiana ni twagucokeria ngatho ni gutwariria thini wa Kristo Jesu twahaya na twetikia amen amen Ngai akurathime na Ngai agwike wega ndacokia ngatho na ndakena muno ndu wa ngwataniro yaku kunyitanira hamwe nanie kunyumiriria ona ni thengi ndu wa message ciaku na comment ciaku Ngai uria rathimagira hitho-ini akurathime agwike wega na gutuge wikirathimo nas asante sana thengi muno Ngai akurathime thengi ndu wa message yaku ona gucia message ni twike kirathimo thengi